Atumia na athuri a muciĩ wa andũ akũrũ wa Purity Foundation ũrĩa ũkoragwo itũũra rĩa Muiga kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ magĩte na kanya ga gũkũngũĩra hamwe mambura ma thigũkũ kũrĩa maharĩrĩirio gĩa kũrĩa na oho magatugwo na ngũbia cia kũhũra na heho. Na kĩrĩa tũreka nginya ndiko mahe kaburugo mũndũ angĩinũka nako thabuni wa gwĩthamba moko kĩbiriti gĩa gwakia mwaki nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ gũkũngũĩra mwaka. Mũthĩrĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩrwo thigũkũ na nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ acio metanagĩra ũguo nao manduĩra. Famĩrĩ makĩria ma 600 cia kuma wadi ciothe cia gĩcigo kĩa mbunge gĩa Kĩgumo nĩ igĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mambura maya thutha wa gũtugwo na thigũkũ nĩ mũnini wa minista wa mathako za Kĩnuthia. Nĩ gũkorwo gũkĩheanwo irio mũthithi wodi na nĩ ciambĩrĩirie ndikũhota gũthiĩ guothe nĩ kũrĩ ingĩ ciraheanwo Kahumbu wodi nĩ kũrĩ irio ingĩ cikũheanwo na gũkũ kũrĩ gwetirwo Kĩnyona nĩ kũrĩ ingĩ cikũheanwo Kĩgumo wodi na ingĩ cikũheanwo Kangarĩ wodi. Kaunti-inĩ oyo ya Murang'a nake mũthikabu wa kanitha wa Pefa wa mwena wa Kĩgumo nĩ anyitanĩire na mũteti Irũngũ Nyakera nĩguo gũtuga andũ akũrũ makĩria ma 200 na thigũkũ. Tukumaheaga mũtu, tukamahe mũcere, tukamahe tuguta, tukamahe mboga koguo nĩguo nao rĩrĩa mararĩa thigũkũ makaigua ona nao marĩ okuo. Ũhoro ti ngũrani kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũmbunge wa kaunti ya Wangũi Ngeresha atongoretie mĩhang'o ya kũheana irio kũrĩ andũ akũrũ a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Koguo ithuĩ no ngatho tũracokia na tukera Ngai atuĩke wa kũmũrathima to nĩ angĩrendire kũrĩa na andũ ao no nĩ oronia nĩ wega ũkĩagayane na ithuĩ kĩrĩa nakĩo. Muno thagana nĩ butĩtie mwena wa taũni na taũni yo nĩ nene koguo na andũ mingĩ mũno arĩa makoragwo me disadvantaged in many ways na makoragwo makĩikara maica me rungu rwa normal income. Na kwa thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega a kuma thirikari ya kaunti ĩyo ya Kirinyaga nĩ gĩcereire atumia arĩa mahetwo ciana na kũmatuga na indo itiganĩte cia kũmateithĩrĩria kũrera ciana ciao. On behalf of our governor Anne Waigũrũ kũretera atumia arĩa magĩte ciana ona arĩa matarĩ maragĩa ciana itheo cia thigũkũ tũgĩspreadaga message ya thigũkũ na gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo kwĩ andũ aitũ. Wa mwesimiwa witũ Anne Waigũrũ akinyire hau na twamuhoera mũno Ngai amũrathime nĩ tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ kuma rĩrĩa matanĩtie no yambĩrĩirie. Na kuo kaunti-inĩ ya Narok ciana makĩria ma 200 irihoyaga mabarabara-inĩ nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa irio o hamwe na indo cia kũgacĩrithia ũtheru wa airĩtu iria iheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kũrũmbũyana na ciana cia barabara cia Narok. Ingĩra andũ a bũrũri ũyũ witũ arĩa mena mbia mateithia arĩa matarĩ kwĩna arĩa me mathibitarĩ-inĩ matingĩũkĩra matingĩcerekea no Pauline nĩ atũteithia nĩ arũgama na ithuĩ na nĩ Ngai amacokerie ngatho andũ arĩa matũreheire irio ici tondũ nĩ marora maacira ũrĩa maikarĩte ũrĩa magũtĩte na matũrehera irio na Ngai amateithie amongerere ingĩ. Na kuo kaunti-inĩ ya Machakos ciana cia mũciĩ wa ciana wa mũico ũrĩa ũkoragwo sub kaunti-inĩ ya Mwala nĩ igĩte na kanya ga gũkũngũĩra hamwe na maabitha rũhonge rwa DCI a mwena ũcio arĩa macereire ciana ici na gũcirugĩra mĩthemba itiganĩte ya irio o hamwe na gũcihe indo itiganĩte iria mangĩkũngũĩra nacio thigũkũ. Watoto wengi wale wako hapa ni wale wanapitia mikononi mwa polisi. Kama ni wasichana ni wale wamenajisiwa, wamedungwa mimba, tumeshika waharibu, tumewapeleka kotini. Watoto tunawaleta hapa, wengine wamezalia katika hii home. Arĩa maheanĩte ũteithio wa irio na iheo kũrĩ ikundi ngũrani nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ makĩũria wĩtĩkĩre gũteithia arĩa matarĩ nĩguo gũtigĩra andũ othe nĩ magĩa na mweke wa gũkũngũĩra mambura maya. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.